Wa kũndũ gũgwĩtwo Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ nĩ kũrĩa Kangema, na Kangema ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a, Murang'a the county. Na thĩinĩ wa studio na MCA wao wa gũthurwo ũgĩtwo Grace City. Andũ aingĩ mamũĩ Grace City Wairimũ, nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Grace City, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Njoroge. Grace City Wairimũ, good morning. Good morning. Ũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Nderwo nĩ ndagĩtarĩ Susan, always smile. Ĩĩ. Ũgakena. Na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ confirm ũrĩa njĩkaga. I always smile and I always sing. Thiaga ngĩinaga ngari-inĩ, bafu, handũ hothe, na andũ akwa kanyinĩ tũkĩaria nao tũkoragwo tũkĩina. Nĩguo. Ndĩraheanĩte topic ya mũgambo wa atumia ngĩgwĩta tondũ nĩndĩramenya atumia mwĩna mũthenya wanyu mweri 8 wetatũ, ndũrĩ kũraihu. No ũhana atĩa wĩ ta mũtumia rĩu na mũtongoria? Ndĩ mwega na Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ andeithĩtie na nĩ ndĩraruta wĩra mũno makĩria, nga focus na wĩra na leadership, ona ndĩkĩrĩ o mũtumia. At the same time no ndĩrakĩruta mawĩra makwa ma mũciĩ na no ndĩrarera ciana na no ndĩreka ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na kũruga na gũthambia indo, tondũ atumia nĩ mahotaga kũ multitask wega. Koguo na mũtumia no nginya ahote gwĩbanga, Ĩĩ. tondũ nĩguo wĩ mũteti, wĩ mũthure, wĩna wĩra, wĩna ciana, wĩna andũ aku, nona na wĩna andũ angĩ makwĩro na community no ĩragũtangemea. Na ona ũrĩ o mwana wa mamu wanyu no ũramũbanga na ũramũrora. Ithuĩ anga tũngĩrwo tũhithanie mawĩra merĩ tũrĩ arũme ta niĩ rĩ, ũmwe no ũrĩe. No, God gives he kamwe karĩhagũka. Ngai nĩ aheaga mũndũ grace yake na agakũhe ũgĩ wa gũkũrana mahinda, times and seasons. Hĩndĩ ĩno ũbatiĩ gũkorwo ngĩka ũũ, hĩndĩ ĩno ũbatiĩ gũkorwo ngĩka ũũ. Niĩ nyendaga kũhe mũndũ mahũa make rĩrĩa e muoyo. Nĩ wĩrĩga kũhotana kĩheo kĩa MCA ũrĩa ũrutĩte wĩra kũrĩa mwena bũrũri-inĩ, yani bũrũri na makĩria kuma nĩ ũndũ wa kuma kũrĩa Murang'a. Reke ngwĩre congratulations. Thank But you how so did you much. get that one? Ona nĩ igĩrĩ. Nda awardirwo nĩ two companies. Ĩmwe kĩrore kiuga ndĩ namba 7 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ĩyo ĩngĩ ya kerĩ Mizan Africa makiuga ndĩ namba 3 thĩinĩ wa wa Kenya. Kenya, ĩĩ. Twĩ MCA igana ngiri na kĩ? Ngiri Nĩ na hakuhĩ- magana nĩ ngiri- kenda. Tondũ 1440 nĩo agũthurwo Acio. na 700 nominated. Nĩ andũ thĩinĩ wa MCA 2000. Wow. Na nĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩkĩ kĩaroragwo hĩndĩ ĩyo? Ndĩciragia nĩ mũrutĩre wa wĩra, one gũkorwo kana nĩ ũramenya nĩ MCA arutaga wĩra ũrĩa devolved activities. Kana nĩ ũkinyanagĩria development matũra-inĩ. Number two is how you relate with people, na kana nĩ wĩ muoneki, kana nĩ waragĩria andũ, kana nĩ ũmathikagĩrĩria, kana nĩ ũthiaga kũrĩa marĩ. Ngwĩciria mau nĩ maũndũ ma mamwe marĩa andũ moririo, tondũ andũ amwe ona nĩ manjĩraga nĩ mekũrĩtio. Na tondũ nĩ kĩrĩa ĩkagwo nĩ citagwo polls, nĩcio ciĩkagwo nĩgetha ci come up with that. Koguo nĩ ũrĩa ũrutaga wĩra na ũrĩa ũhotaga gũkinyanĩria kwaranĩria na andũ matũra-inĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ twehere Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ ĩha? Kanyanya-inĩ ĩna kũrĩa mũico biũ wa Murang'a County, hakuhĩ na mũtitũ wa Aberdares. Actually gwitũ nĩ hau hakuhĩ na mũtitũ. Gwĩtagwo Icicĩ, na andũ a Icicĩ nĩ ndamageithia mũno mũno mũno. Na ĩ Murang'a County of course, na ĩ kũndũ gwĩtagwo Kangema constituency. Ta njĩra atĩrĩ, ndĩroneka ndĩroka gũtuĩka government spokesperson tondũ nĩ akĩrĩ spokesperson, but Murang'a nĩ mũrerwo he maũndũ maingĩ mũno maragĩtwo ũhoro wa Murang'a. What are you doing that other counties mangĩrora? Tondũ kũratuĩka Murang'a rĩ nĩyo ĩtongoretie harĩ ũtungata wĩ kwĩ mũingĩ. Nĩkĩ mũreka hihi county iria ingĩ rĩ na MC arĩa angĩ mangĩhota gũtindĩka gavana wao? Wa mbere nĩ kwĩmenya na kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũkorwo itĩ-inĩ icio, tondũ ũririkane twahoire kura ithuĩ na gavana na MCAs na tũkĩrĩra andũ aitũ a Murang'a atĩ nĩ tũkũmatungata, na andũ mũndũ wothe wathurĩtwo, including myself na gavana, nĩ twathiĩte ground na tũkamenya kĩrĩa kĩgiaga andũ aitũ mũno nĩkĩ. Koguo maũndũ macio kũmakinyanĩria, tũgĩikara thĩ tũkĩrana, much as we disagree, tondũ tũtingĩgĩtũra tũiguanĩte hingo ciothe, nĩ tũgũikarania na nĩ tũkũrutithania wĩra. Number two, gavana witũ na ageithĩke nake agĩkorwo arĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria mũno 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 gũkĩra kwaria, na agĩkorwo arĩ mũndũ wa considerate, akĩra MCAs othe 35, we wathiĩ gwaku Kanyanya-inĩ ũgaikara thĩ na andũ a Icicĩ kũu ndagweta, andũ a Kĩrurĩ, andũ a Kanyanya-inĩ, andũ a Ngoĩ-inĩ, andũ a Karurumo, a Gĩthĩga, Kĩbutha, Gatang'ara, ũkamoria gũkũ kwanyu rĩ, nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũrenda, no priorities nĩ irĩkũ? Andũ a Karurumo magakwĩra gũkũ tũtirĩ twanyua ndawa kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ũgathiĩ ũkera gavana agagũteithia mũkarehe thibitarĩ, andũ acio nĩ mekũigua makenete na wĩra ũcio nĩ ũkuoneka. Twaikara thĩ na gavana nake aga come up na policies. Anake aitũ na airĩtu matarĩ mawĩra rĩ, tũtima engage mĩeri 3 3 3 magathiĩ matiganĩire. Mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma tuoneke. Twĩ mbere na nĩ maũndũ marakĩoneka. Okorwo nĩ ta ũhoro wa smart city programs, tukĩmwĩra taũni citũ rĩmwe nĩ cicambagio mũno na wanaigua gũkĩrwo we anga ũhana kũna na thutha, mbere na thutha nĩ cibatiĩ gũkorwo ciĩ thakathaka. Na taniĩ ngĩmwĩra tondũ njĩtagwo city, no nyende ikoragwo ihana city. Akĩ tũgĩũka na program ĩyo ya Murang'a Smart City Program, which is doing very well, na nĩ ũndũ ũroneka. Na wa mũico ũrĩa ingiuga kĩũria-inĩ kĩu nĩ atĩ nĩ gũkorwo tũrĩ andũ a ma, truthful. Ũrĩa werĩra andũ nĩ ũkũhota gwĩka, ũrĩa ũtekũhota ũkamera nĩ tũgweteterera hanini. Macio nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte tũkorwo tũkĩiguithania wega, na maita maingĩ gũikaraga thĩ tũkerana ũkai tũcire. Kangema nduka-inĩ ciĩ wadi ĩrĩkũ? Ĩ Mũgũrũ ward. Mũgũrũ ward. Rĩu we ũingagĩrĩra hau mbere wahĩtũka Kangema nduka-inĩ. Ĩ, ngambata ũgatonya na straight. Hau icici icici njiguaga nĩ kũrĩ nginya ũrĩmi wa macani. Nĩ kũrĩ macani, nĩ kũrĩ iria, na ndinageithia andũ a Kanyanya-inĩ. Ĩ, reke nyambe ndĩmageithie andũ a Kanyanya-inĩ. Ndamageithia mũno mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani na andũ a Kangema constituency na Mũrang'a ĩrĩ yothe. No atĩrĩrĩ Grace, twĩona ona Kanyanya-inĩ ĩrĩ o Kenya, ũrona bũrũri ũhana atĩa? Ah, bũrũri no mwega tondũ nĩ tũikarĩte na tũtigũthama, na ĩno nĩyo kanani itũ, nĩguo njugaga maita maingĩ, na tũbatiĩ kũthondeka wagĩre gũkĩra ũrĩa twaũkorire. In fact, there is a policy yugaga, "Make a place better than you found it." But nĩ tũragĩkinya kwĩ tũmaũndũ tũrona tũrekwo bũrũri-inĩ ta national level tũtarĩ twega, na ndakwĩra ithuĩ tũrĩ truthful, na niĩ tarianga kuma Rigathi wa Gachagua, truthful man, second should be me. I'm very, very truthful. Kwĩ maũndũ ndĩrona matarathiĩ wega hakwa, ingĩũrio ingĩhoya marorwo wega na mambe mathikĩrĩrio andũ kana o nĩ maramakenerera kana nĩ maramenda. Example ya maũndũ macio rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wa ũrigitani wa NHIF wacokire ũgĩtuĩka SHA. Niĩ ũngĩnjũria, nyamũ ĩyo ndĩraruta wĩra wega, tondũ harĩ andũ 10 rĩ, hihi no nga andũ erĩ marateithio nĩyo, na ndinauga ndĩrateithia, no nga andũ erĩ kana atatũ. Koguo korwo yaikarĩrwo thĩ kerĩ, ĩrorwo wega na ĩrorwo na kinyi ũndũ intended purpose arĩa marĩ magateithĩka nayo nĩ Wanjikũ rĩ, ĩngĩrorwo nĩ njega. Tareke ngotinie hanini. Kang'ata Kĩa rĩ, thĩ mũtina Kang'ata Kĩa kũrĩa, how is it doing better? Nĩkĩ ĩhotete gwĩka ũndũ thirikari nene ĩngĩ Tondũ ĩngĩkobia? Rĩrĩa tuonire SHA nĩ ĩrahĩngĩca andũ mũno, ona tũmarĩhĩire, imagine tũmarĩhĩire na mbeca cia thirikari, andũ 40,000, ũgakora ndĩrateithia andũ. Twa engagire insurance companies, koguo nĩ cikamaga through cika stand in harĩa ci ĩtararuta wĩra kana SHA, ona ndiũĩ ĩtagwo atĩa. Yes. Kwĩ ĩtagwo chief, ĩgacoka ĩgakorwo yani hena authority na hena ĩrĩa ĩra implement. Haya, nĩkĩ kĩngĩ ũrona gĩtagũthiĩ wega Nĩ bũrũri-inĩ? Ũhoro wa manyũmba. Ũhoro wa manyũmba. Ũhoro wa manyũmba Kwanyu ndũkaga. Kangema nĩ make, by the way, kana makĩtwo harĩa Makenji Ndĩmbonete. No iria ci harĩa Ndĩmbonaga Makenji. Harĩa Makenji ngĩhĩtũka na ngeyũria atĩrĩrĩ, mũciari wakwa wa kũrĩa Karurumo rĩ, nĩ agathama Karurumo kũndũ akĩte kanyũmba gake na hau ũguo, na nĩ athiaga rũĩ na nĩ atuaga tũmacani twake na nĩ ahandĩte tũmakondo twake, okay, ikarage haha. This was a missed priority. Probably they might have an idea, tondũ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ gũkoragwo na housing programs, but this one was not yet time, na ndiũĩ kana nĩ tuoririo na tũgĩtĩkĩra. Tũtioririo public participation, tondũ tũngĩakĩirwo mabarabara gũkĩra gwakĩrwo manyũmba macio. Niĩ kũringana na niĩ, ũngĩnjũria, that is a missed priority. Haya, ndona ciũria cia gwaku. Gwaku rĩ, maĩ, he mũndũ ũranegena nĩ ũndũ wa maĩ. Maĩ nĩ wacotire? Maĩ nĩ cotete mũno mũno mũno. In fact, we are 90% gwĩkĩra maĩ matũra-inĩ maitũ. Kũrĩa kũrĩ na gathĩna, kũrĩa itakinyĩte, no nga kũndũ gwĩtagwo Kĩrurĩ na kũndũ gwĩtagwo Gatune. Bethe gwĩ Kĩrurĩ na Karurĩ. Ĩ, Karurĩ kena gũkũ Kahuhia, Kĩrurĩ na kũu gwakwa rũgongo. Oh, ĩ, nĩ tondũ Karurĩ nĩ ndahona ngĩthiĩ Kĩrurĩ handũ- he handũ hetagwo Kanya Kamakwa, tũ patches tũnini tũnini mũno. But niĩ na kambuni yakwa ya maĩ ĩtagwo Murang'a West nĩ twagiriĩte, tondũ nĩ tũgĩkaga survey na nĩ tũroraga harĩa tũkinyĩtie. We are 90% water connectivity. Kũrĩa gũtigarĩte nĩ tũgwĩkĩra, na no gwĩcia maroria maĩ ma Kĩnyona kũu nĩ kũndũ kũngĩ. That is another ward. Nĩ kwa Liz, nĩ ngũcaria Liz. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩ, kĩũria kĩngĩ na gĩkĩ nĩ anticipatory. Tũrete kĩmera kĩa mbura nene, na kũu kwanyu nĩ gũkorwo na matuĩka, nĩ mũreharĩrĩria? Tondũ nĩ waririkana nginya na harĩa kĩanda gĩtuge ona gũkũ ti gwaku nĩ kwĩrĩga kuoneka matuĩka na makĩũraga andũ. Ĩ. Mũtendero ũrĩ nja ndwagaga mwĩthemere, na gwitũ tondũ nĩ gũikũrũku na gũkambatĩrĩra rĩ, nĩ prone kũgĩa na mathĩna ta macio, na nĩ twathondekire kĩgĩna na governor witũ kĩa disaster management, na tũgĩ set aside mbeca fulani iria ci ciroraga maũndũ ta macio hĩndĩ ĩrĩa moka, hĩndĩ ĩrĩa mahanĩkĩte last week, last year. Andũ acio nĩ twamacotire out wegega na tũkĩhota kũmarũgamia rĩngĩ. He kĩndũ kĩngĩ andũ mareyũria, kũringana na ũrĩa rĩu gũkĩhana thirikari cia kaunti rĩ, nĩ mũiguaga he hĩndĩ kũrarĩ na thĩna wa MCAs makiuga nginya nĩ marenda mongererwo mĩcara, no arikana mũrenda kĩgomano kĩanyu kũrĩa gĩa CAF, County Assembly Forum, eh? Forum. I don't know, no nyende kũigua your opinion in terms ya nginya ũrĩa muonagwo na wĩra ũrĩa mũrutaga na kĩrĩa mũinũkaga nakĩo mũciĩ. Niĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa mĩcara, ngwenda kwaria ũhoro wa mbeca cia development, tondũ kĩrĩa tũratetagĩra mũno nĩ MCA aheo mbeca cihana cia MP, cia kĩgĩna gĩake we mwenyewe atekũgererio harĩ governor, nĩgetha akamanage wega, tondũ kũrĩ no ti Mũrang'a, no kũrĩ county wonaga MCAs matiraiguana na governor. Koguo we MCA ũrĩa mataraiguana na governor, and that is something that I hate so much, gwaka gũtikũgĩa maendeleo. No korwo thirikari nĩ ĩtũmagĩra MCA direct mbeca ciake cia development, ciheo rĩtwa, ciĩtagwo County ward ward fund, development ward, ward fund. Ward fund. Tuheo mbeca ta icio kuma thirikari nene, no tũhote kũruta wĩra wegega, and that is what we were fighting for, not importantly our salaries, no tondũ nĩ tũkĩonaga o kanyamũ kũrĩa, na nĩ tũkĩrutaga mawĩra mangĩ. Nĩ gũkwĩra No nĩkĩ mbeca cia ndĩratheka, ũndirikanie development. Ngwĩre nĩkĩ kĩratũma theke. Thiĩ na mbere. No mbeca cia development nĩcio tũngĩenda ciũke, nĩgetha tũkakoragwo na autonomy ya kũhũthĩra mbeca icio. Ĩĩ. Nderwo atĩrĩrĩ, my name is Mwihaki Mukuna, head of communication office of Kangema MP. Salimia Mheshimiwa Grace sana, amefanya kazi nzuri sana. Na kwa watu wa Kanyanyeni tunampenda, tumwitaga Gĩtungati 001. Thank you, Nancy, nĩ ũhoro wa mocio. Ningĩona ndarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ngororaga ndore ũguo kana ndĩrerwo nĩguo. Nĩguo. Nĩ Gĩtungati 001 kĩa kũrĩa Kanyenya-inĩ. Na kuga Gĩtungati nĩ atĩ wakĩrĩ wa mũrengo wa Rigathĩ wa Gachagua na wa andũ arĩa mamũnyitagĩrĩra na andũ arĩa ama. Ĩĩ. Okay, haya, kĩndũ kĩngĩ ndona gĩkĩũrio, wanjĩra disaster management ĩno yanyu rĩ, mũramĩbanga atĩa nĩgetha andũ matikanakorwo nĩ ũndũ ũcio? Arabu ndĩracokire ndaigua kwanyu nĩ mũheagwo indo cia ũrĩmi, indo cia inputs, atĩ indo fertilizers na mbembe. Ĩĩ, nĩma gwakinya kĩmera gĩa kũhanda, nĩ twandĩkithĩtie andũ arĩmi aitũ program ĩtagwo Inua Mkulima, na nĩ tũmateithagĩrĩria na mbembe na tũkamateithĩrĩria na fertilizer ya kũhanda na ya gũkũria, nĩgetha tũthondeke magetha ma andũ aitũ nĩ ũndũ wa food security. Ĩĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ tanahutia ga gwaku Kanyanya-inĩ hingĩkorwo ndariganĩrwo, tondũ kũrĩ kĩa tũrarĩkĩrĩria? Maũndũ nĩ maingĩ mũno ma Kanyanya-inĩ. Na no wega ngwĩre mwaka ũyũ nĩ tũrarĩkia thibitarĩ wa Ngoĩ-inĩ dispensary. Contractor is already on site, ona nĩ kũgita aragita, na kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Ngoĩ-inĩ gũtirĩ gwakorwo na thibitarĩ. I am proud atĩ mwaka ũyũ ũgĩkinya handũ hangĩ nĩ tũgũkorwo na thibitarĩ ya Ngoĩ-inĩ. Nĩ tũrarĩ na thĩna mũno kũrĩa kĩharo gĩa Nĩ ĩno Icicĩ. Ĩno ĩgũkorwo thibitarĩ ya level K, by the way? Dispensary. Dispensary ĩyo nĩ level 2 ka level 1, eh? Ĩĩ. Dispensary he Nĩ wega andũ makanyuagĩra ndawa their doorstep, o ũguo maumagĩra gũgũthurĩra hau, ona ndawa makanyuĩra hau. Nĩ kũrĩ na kĩharo gĩa Icicĩ kĩratũrĩte kĩna thĩna mũno, ciana anake aitũ maragaga gwa gũthakĩra. We have managed kũlevel kĩharo kĩu na rĩu nĩ kĩega, na nĩ ndĩgwĩta rigi ya mũbira tũthakĩre handũ hau. Na ũtũtũmagĩre nĩ tũkorwo na tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Na nĩ twendaga mũno nginya maũndũ mau mekũrĩa icagi-inĩ rĩ, twĩna mũgũre wa Karũirũ na mũndũ ũgwĩtwo Fesa Slango every Friday, ũgatũtũmagĩra nginya mbĩtĩka anake acio, nĩ tũkũmahe platform Thank nĩgetha iheo ciao cikũrĩkane. Nĩ Atĩ maigua. mathakagĩra kĩharo gĩtagwo atĩa? Icicĩ playground. Ndehe timu ũĩ ya mũbira kũu kana ĩmwe kana Ĩyo igĩrĩ? FC, Icicĩ FC. Icicĩ FC. FC. Ngeithĩkai andũ a Icicĩ FC, na nĩ ndĩrĩtigagĩra nĩ ngucanio iria ciothe mwĩnacio cia weekend tũgatũmagĩrwo Na by Thursday hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, kũrĩ na timu nyingĩ ya Karurumo, ya Kĩrurĩ, ya kũ, na nĩ tũkũgĩa na tournament, tondũ tũrarĩ na thĩna wa kĩharo, andũ acio matironaga ha gũthakĩra. Nĩ tũrakire kĩrathi gĩa Kĩeni handũ hararĩ mũnanda. Haya, kwanyu, ona kwanyu nĩ kũrĩ Kĩeni? Ĩ, Kĩeni ECDE, na nĩ tũcokete kuo nĩgetha twake kĩrathi kĩngĩ, twakĩre mwarimũ kĩoro na twake modern kitchen na tu landscape ground ĩyo, nĩgetha twana tutũ tũikare wega. Na nĩ twambĩtie kũ admit twana handũ harĩ mũnanda, na distance ya kuma one school to the other yarĩ nene mũno. O ũguo noguo twĩkĩte Kawariũa, na nĩ tũrathondekire na gũkoroga wega bara ya Kĩeni, I mean bara ya Kĩahiti kũu nĩ Kĩbutha, na barabara ya Kĩangenye. Mau nĩ ma mwaka ũyũ tu, mana kũu thutha ndinatinda ngĩgweta. No rĩu maya nĩ marĩa tũkoretwo tũkĩ engage na andũ, o mũthenya o mũthenya. Ona ndarĩkia haha ndahota kũguthũka harĩa Kĩeni nĩgetha nyone ũrĩa harathiĩte na mbere. Tondũ ngĩkĩrigwo nĩ maũndũ ma kaunti arĩa marathiĩ na mbere rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno mũraheirwo ĩretwo mobile dialysis ĩrathiĩ atĩa? Andũ aitũ, nĩwĩ kũrĩ andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ makoragwo na mĩrimũ ya higo, na me gĩcagi-inĩ nĩ makoragwo na ũritũ mũno nginya wa transport ya gũthiĩ dialysis. Koguo governor aranyitana na andũ metagwo Mobicare, ararehe mobile clinics ĩrĩa rĩotanĩtaga matũũra-inĩ maitũ, handũ ha mũndũ kuma ka gwitũ Karurumo kana Kĩrurĩ agatwarwo Mũrang'a, rĩngĩ nĩ gũkomborerwo ngari, ngari ĩyo ĩkarehwo hakuhĩ onokorwo nĩ Kangema mahinda maigana ũna, andũ aitũ magathiĩ magekwo dialysis hau, which is a very very good thing. Nĩ nyendete ũgima wa mwĩrĩ mwega ũgĩkinyanĩrio andũ, and I'm very very passionate member of the health committee, nĩgetha andũ acio mathondekerwo oro hau doorstep ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Korwo niĩ no njũrio na korwo no ngorwo thirikari-inĩ nene, ingĩenda ũkorwo affordable and kũngĩhoteka free. Na accessible. Accessible, affordable or even free. Mũndũ agokĩra kĩroko, Njoroge, ũgathambia mwana waku, ũkamumagaria, ũkamwĩra thiĩ ũthome harĩa. Okorwo nĩ kũrwara warwara, waigua ũru, korwo na ũteithio, ndawa at your doorstep, dispensary ĩyo ya hau hanyu nĩ ĩkorwo ndawa, nĩ ĩkorwo bandage, nĩ ĩkorwo na ithimi cia cukari, nĩ ĩkorwo na ndawa, nĩgetha andũ aitũ merutĩra mawĩra mao magaikara wega. Ĩĩ, tukĩrĩkĩrĩria ta njĩra atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria, nĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa atumia thĩinĩ wa thĩ yothe, tondũ we ũkĩrĩ mũtongoria mũtumia. Na nĩ mweri 8 kiumia gĩũkĩte. Nĩ gũkoragwo arĩ mũtumia nĩ ageragĩra mahinda maritũ agĩcaria ũtongoria akĩringithanio na mũndũrũme o wa mĩaka yake na gĩtĩ kĩrĩa maracaria kĩhanaine? Nĩ ũrĩnjĩta haha twarie ndeto icio na warie, tondũ nĩ hatikoragwo hakĩrĩ hahũthũ. Ndingĩenda kũ discourage atumia arĩa marĩ hau maraigua no mavaĩte, but God, it is by God's grace, tondũ mũtumia akĩruta wĩra athurwo gĩtĩ akoragwo arutĩte wĩra maita matatũ ma mũthuri, ona ũtegũtara mbeca. Nĩ harĩ kũnyararwo, nĩ harĩ kũnyũrũrio, nĩ harĩ kwĩrwo anga ũhikĩtio nũ, anga wahikĩte ũkiuma, anga wa maũndũ macio, body shaming, maũndũ maingĩ mũno. Kaĩ, atumia nĩ body magera- shamagwo? Oh, my friend, kwĩ hĩndĩ nderitwo atĩ ndĩ mũcong'i na ngetĩkia ngaga kuma nyũmba na Serious? nderitwo no mũtumia mwenzangu. Woi. Ngaga kuma nyũmba. Athimĩte na ikĩro irĩkũ? It is tough anyway. No nawe watuĩka focused na waga kũ distractwo nĩ maũndũ ta macio, nĩ ũthiaga ũgakinyanĩria kĩroto gĩaku. Nĩ ũrĩnjĩta tũheane. How does a young girl ũrenda kũingĩra ũteti-inĩ ũngĩmũtara eke atĩa? Focus. Focus, don't get distracted, and don't feel like a woman, feel like a leader. Tell people of the leader that you are. Wendie kĩoneki gĩaku, wendie manifesto ciaku ta mũtongoria. No camba na mũno mũno makĩria ũtue Ngai mũrata waku wa hakuhĩ, tondũ Ngai nĩwe ũheaga mũndũ hinya wa gũthiĩ na mbere. Parting shot, MCA wa Kanyinini, ũgũtwĩra atĩa tũgũtũtigana? Nĩwageithio nĩ Kamau wa Ndutu. Nĩ ndageithĩka mũno. Kanjĩra atĩ rĩrĩa kũmwĩta gũkũ anga nĩwariganĩirwo nĩwe. We nĩ wĩrĩtwo- Wageithio nĩ nĩ chairman mũrata. wa Karung'e, ũtongoragia andũ a Karung'e, na ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno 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 a kũrĩa Kanyanya-inĩ. Andũ a Murang'a County Forum a Kĩbeti nĩ makũgeithia. Ndageithĩka. Na no wega tondũ ndagũkwĩra ndĩgĩtungatĩra, nĩ tũrĩkĩaria ndeto icio hĩndĩ ĩngĩ, ngĩũmĩrĩria gĩtungati kĩmwe gitũ gĩtagwo Mheshimiwa Koimbũri. Kĩragerera o tũmaũndũ tũtu, na hĩndĩ ĩrĩa andũ me mbara-inĩ rĩ, gĩtungati kĩanyu kĩmwe kĩngĩumia rĩ, mũtigĩtiganagĩria. Mũkĩnyitaga mwena ũyũ na mwena ũyũ, mũgatoria mbara mũrĩ othe. No ndĩmũmĩrĩrie, ndĩmwĩre rĩrĩ no itu rĩrahĩtũka, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Parting shot yakwa nĩ andũ mendane, na mũno mũno andũ aitũ, andũ aya mararia Gĩkũyũ gĩkĩ ndĩraria, tũnyitane, tũmenye kũrĩa tũrorete. Harĩ mahĩtia tũramĩkire hau mbere, na nĩ waiguaga ngĩkwĩra nĩ twagĩthiĩte ũhiki na ngari ene. Andũ mangĩtĩkĩra tũcokanĩrĩrio nĩ mũtongoria witũ wa kĩrĩma Rigathĩ wa Gachagua, na tũthikĩrĩrie ũrĩa araiga, twahota gũkaumĩrĩra handũ na twahota gũgatuĩka rĩu nĩ ithuĩ tũrerirĩrio nĩ andũ arĩa angĩ, no ti kũhurunjũkana. Thank you. Tũrahurunjũkana. Thank you. Asante sana, Grace. Umoja ni nguvu. Geithanĩria Kanyanya-inĩ o nĩ rĩngĩ. Makũigua. Asante. Tuma na mũndũ wĩtwo Grace. Grace nĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ nĩ njiguaga rwĩmbo rũinagwo nĩ Mũcai wĩtagwo Ũthoni wa Mũirĩtu ũcio Kanyanya-inĩ. nĩ niĩ. Nĩwe wĩta- Ĩĩ, nĩ mũirĩtu ũcio. Ũcio rwĩmbo rũu nĩ rũtũmire mũno mũndũ kũndũ kũu gwĩtagwo Kanyanya-inĩ kũmenyeke. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ, na handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inoro rũcinĩ, tũgakwendera mũthenya mwega. Ngai enda tuonane nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tindia wega, na ngũkwĩra nĩ nderwo nĩ ndagĩtarĩ Susan Gĩtau, ona kwanyitana atĩa, just smile, na no gũ smile ngũ smile, ngwĩre have a nice day. Top Killers Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa ĩmwe igĩrĩ ithatũ, rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ we We nĩ wegwatĩra mburoti gũkũ Top Care. Namo mathogora rĩ, tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twina mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000, nakuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba